Mwega muno ni ndo guthina mbere gwikarana na ithuĩ rĩu arĩ thinacara ndagĩka 29 John Njogu wa Matara mũndũ gwĩtwo Martha Gĩthũi kũrĩa Juja na raiga twĩ hamwe mũno no geithĩrio Kamau Charles Bogo wa Njohi Ruben Makumi araiga rũkũngũ nĩ rũthiru rĩu biũ mũndũ gwĩtwo Joel wa Mwangi araiga nĩ amaka mũno nĩ kuona atĩ mwana arora kũndũ kwĩna CCTV na akaiga mariko macio me chonjo na ratirĩra kũndũ gwĩtagwo Karatina Damiano wa Miano nĩ ndamuona andũ mamwĩtaga wa Mtumba kũrĩa Karatina thengio mũno mũndũ gwĩtwo Damiano wa Miano Kamau nĩ atikania na nĩ kanyoni ke ribaribi niko keminagira njoya eni ni wona ure ndakwira na waisha kehirire no ya waisha keruti uguri kuga atia ngokwira sajere kandi ko bagoma yeni ya semento kagera tutu kwaite ne ciareho ne mere Eliud producer wita haya ate kore Kiambure aciari na maretio mbeca cia tuition na maretio mwana ciringi 300 mwana wa wanu mutumira SMS ino dana egwetaretwo na danuga ni thukuru ereko iretia mwana wa wanu ciringi 300 haya Kenyans totengeraga gwatuka no muhaka kwa birth certificate gukoro na mwatekano tondu andu ni hinde maratengera uyu ni Wambui wa Githurai ndegi muna Wambui wa Githurai Njoroge kuma Gatundu newe waheana thimu ĩyo ya waisha kehiri no weke waisha keru togethia rucine no atagaithia nĩ mũndũ gwĩtũirwo Gwetipis na arauga hinya wa Ngai ũtũgĩre kuona kona ciothe cia thĩ ile kũgĩa na ũhoro wa kwarahuka na ti wega witũ nĩ kwenda kwao kwa Ngai mundu wothe haria hothe ari tunyitanie tumuramure ngathiti ino sivi tuli iketithi tumuramuraga na inyuĩ hamwe sina maundu maingĩ na mutwire maoni manyu kwetokera 22488 na kanyoni keri farifi kakeni na giraje Rio page 5 na page 5 ya the standard the standard mundu gwitora Raila Odinga mweshimiwa mutongoria wa NASA nĩaraingĩrĩirie ũhoro wa uyu waigatirwo atagwo atia we nĩ Miguna raiga Miguna kũrĩa arĩ Canada rĩ kwao kwao Canada rĩ nĩarĩkĩtie ndũmĩrĩri koiga atĩ achori a maũndũ ma NASA David Day na mũndũ gwĩtwo Magaya Norman Magaya nĩ andũ a Jubilee thĩinĩ wa NASA Raila arauga macio nĩ mahenitiguo andũ acio Raila ari na muhoko na wakiuga wa kuruta wira na gubanga maundu thiini wa NASA koguo Miguna ni muhohote kwenaguo kuria Canada wakuga ati David Day na Norman Magaya chief executive officer wa NASA ni andu a Jubilee Miguna ni araugete ati mundu gwetwo Daina Magaya ni amwe aria maratengura githari kia NRM Nyamu aria marekirwo curu tĩri wĩriko go sabotage nyamu aria marathuki agĩthiĩ kabarore tĩri curu indoro kĩriko mũro kana tĩri agaiterera nĩguo mũndũ gwĩtwo ũyũ waigatirwo Miguna wacokirio kwa waraugaga rĩu Raila nĩ aratũmire ndũmĩrĩri kũrĩ andĩki a mohoro na arera arũmĩrĩri ake mahuthie mĩario ya Miguna nĩ mĩario ĩcau ndĩrĩ na kũrĩa eri cio ndeto ci hau page 5 tukimuramura ciothe ruru no raria ma igoro rege Deina na Miguna wa Miguna gweciria riu no ugira ni Raila rakiaria ma tondu ndugegeka ate ndugekĩhũthĩra turie page rĩrĩ page 4 haha nĩ hamakia Kamau itonga na andũ anene mũno nĩ megũtunywo mũgũnda matahire wa yuthi he mũgũnda wa yuthi warũmirwo nĩ andũ kũrĩa Yata ũmwe warĩa na kai mĩgũnda nĩ mĩnene Ngai hena mũndũ retwo General James Lenges family yake ina eka Njoroge 18,000 na 550 nita kuma haha uye otoka Kagemi kura kwa Kolosade PCA Inoro FM mugudo ucio nĩ munene muno na wĩ kũrĩa Laikipia County na family ĩno ya mũndũ gwĩtwo General Lenges marauga mahirwo hĩndĩ ya Kanu kĩama gĩa Kanu no alikana bũrũri hĩndĩ wathagwo nĩ kĩama gĩetagwo Kanu haya mũndũ ũngĩ gũtunywo mũgũnda nĩ Kalonzo Musyoka ena eka 200 kũrĩa eka 500 kũrĩa Yata Machakos County family ya mũmbunge wa Yata Charles Kilonzo mahirwo mũgũnda hĩndĩ ya wathani wa Kanu eka 600 ona nĩ megũtunywo na tigotunyo reke juwe nego shokio mugodo shokoro ogishokio kure thirikari Bishop Agagitonga
hayai wa kanitha wa Redeemed nyuge waria mahiro mugunda na njira tagireire mundu wale wa intelligence wetagwo William Kivuvani ale munene wa intelligence eka 60 ne gucokia Bishop Kitonga eka 260 migodo yo de joroge waigua gikwira yale ya National Youth Service migodo meige ekora Machakos negekora Laikipia na munene wa National Youth Service oto Richard Dubai ni arashafiririe thini wa noti ya muige andu 62 aria mena migoda itari yao mena maikarete kana maikarete migoda ya yuthi na ni mafatie komishokia na murodona kundu kwingine ikambaini niguo migoda yo the atarwo ni makiria ma eka egenege 23 bururi ono munene rusinge kwate icio ndio sokiri NYS yes thirikari to yo komborithia dukana ngera andu mari male yuthi no ri yuthi president arali ya uhoro wa tuone gya kuria yuthi ge thomithio uhoro wa kurima ri anake atondu mari na mayuri migoda yo ejombo ahuru cia mairi ni mekurima migoda-ini iyo kundu ta kabaini ne gukura irio ici cia meri 3 na ihenya muno mena mai matwenderie irio yari he mishara ne iri gitwendia ruraya kogo migoda yo ni cokerio yuthi marime tugandika andu ethi ta 500 kana mitemo akiri uguo ini marire magama no dio kaga na kepara kale ma kiria ini ado ethiri nime kuturimira migoda-ini no ikagiri 23 matwenderie irio na raithi na iri gitwendia ruraya goro cia ruraya twendie goro na ado monero mushara no turo huthe na gukona food security otherwise ne no uriguo ni ulimure mundu agekorwa naguo njoroge mundu ena eka 18 we ika ciake eka 18 iyo akere wodi nima by the way mahirene tamaya tole horori to tole eka 23 ne nyingi muno ai to agekorio ne wakero ile we yathi aria ngimari toro ucio kire mugunda munene muno uru do utongoge na timu wega tuthie page 6 kanwa tukare hau asa tugocoka na hau thitha rimwe twathiathia tabuthe page 6 in fact ona kodiro kona watho Kenya mundu agakiria ikaigana mundu umwe ona taru mundu na tarutisho wajira wina ika 16 ri Laikipia ri ni 18 ni ciake etigo ndiroria mundu umwe ona ikaigana rimwe we ikari cio mundu muigana na mundu akwalika goke 4 by 6 re ona gikiuga akiroga haku hari okenda guthikwo ri atikiragia futi 10 by 10 no ri mwadoraga ngona atiriri bururi uyu na ni maoni makwa mukague uru bururi uyu twaitirio hindi ya wiyathi maoni makamau riri twagia wiyathi ri Kenya giathimirwo kuma Mombasa iria-ini nginya Turukana kuma na haria na Manga nginya Mandera bururi wothe igiro metha-ini uthimwo tweherie njui tweherie barabara tweherie mitito tweherie thukuru tweherie iwanja iru tweherie indo icio ciothe muingirie thika cia muingi icio tweheria ri mugundo uyu ungi wothe watigara na hindi okori andu ta milioni 8 ri kana anini gukira oguo ri ithaka ici ciothe igutigara thutha wa kuheria iria cia muingi na cia maundu ma kimera ma Ngai na kiri mugundo ungi wothe watigara mundu wothe wari muciare Kenya ginya kana ginya mugundo uigiro metha-ini ginya kana o mundu aguthoika 50 tumete Mombasa ginya Turukana etiguo ewo mundu abia neo ika 50 ginya kana niguo haya tondu wale Kenya nene uri ogutigara ni ngiri rumuro ri gurai murori wo mundu ri o mundu the gukorwa atire mu Kenya utari na ha guikara yes ni mwabo mwane o mundu ika 50 gucoke muro ni gwatigara ri gurai tukirwo ni uguo ene ego no gukongie kirwo ini o mundu agire kwao o mundu agire hake tondu ndiuragia kwi mundu mwena eka magana tangiri eka ngiri 18 ni nyingi katari mundu ina nginya irima gwake eka ngiri 18 kwena irima kwena njui kwena iria utikindu gutari mugodo ucio ndungwitherania nginya na ngari muthenya ndungwitherania ucio ni mugodo wa gucerwo na ndege riu ni wake haituru ndo hari tongoge ugerigo ni wake ana no rigo kajikare na kaeka gakwa kama page 6 aciari ni tuhitagia na ni ngugo uguo
tondu tadu turayura kure Huduma Center kuihurita kuihura Nyeri maranegena kunegena Kirinyaga taguo na kuria kungi magirite iratathi riretwo birth certificate tondu no nginya ene ya no macukuru na twathikari tina delineation tukoro horo ucio tondu mundu gwitwo NEC ena kieha nundu uria nginya riu andu anini muno mayandikirite gwika kigeranio kirigithania na miaka iyo ingi tondu maratathi ma ni marabatarania maratathi ma turagira ciana cia itiniki iratathi wagirirwo kuinukana ri waciara mwana mundu aciara mwana thibitari-ini o yothe ni aheo kanyu mwetwa notification na notification ni wamitwara kwa registration ni kwa registrar wa nduri uniagwo birth certificate good na gutire ndo tagitwara na riu mundu areterera rugo mwana iti ugia form 3 form 4 riu turathie kunogia andu akuria kwa horo ucio tondu twathitheka ya muthia makiri na makiri maciari no cio kuna mahurito bica hau kuria Nyeri mari teraini kwa Huduma Center iratathi ungioete tene urathi kurigira ndeka ya muthia na umuthi niguo muthenya wa muthia utwara maratathi na muthenya ucio na ndukongererwo Ono horo wa guthaithana guthaithana rimwe tikwega njorogere kengure thini wa bururi muthenya werwo ni rucio niguo wa muthia nigetha maundu ta maya mandu makoyaga otene mugaikaraga nacio tondu mwana witia na miaka kindu ki 13 so kugo matuko macio mothe agiakinya miaka 13 ri icio ni thiku nyingi muno muciari atuire kwa tari agireira tathiriri Ugo ni haraba kona ni uguta wa muciari kuhuthiriria kumaireria na ndari kindu riu ucoka kuigua ati thirikari ndena ni uko nandu magitetia thirikari maundu mangi ntebi na mbere aigo na ugo na watu kuona mundu atengeretie igoti-ini akaiga thirikari ndikara ni raunanga kihota cia Mukenya page 18 bururi uyu mwana ukwenda githuri page 18 ni to kwaga mai gwikinya mwaka wa 2035 ri hindo gakona miaka igana 2035 turego turi andu ni twako senior citizens twako turi ni na mayo 2035 akiri miaka ya 17 twako in 50s twakorwo hau riu twako tuhana kigoci na mocu na njugo na wa heritage ni ni twako riu ni thie 1954 ni twako riu tuhana kigoci na mocu na no ititane ni ori 17 years to come Nairobi tutiga corona mai gwikinya hindi iyo aja city residents will in the next 20 years have no water at all, according to a recent report. Ududuri urekirwo ni mundu ugwitwo atia Reto Africa Construction Trends ne Deloitte and Touche ni mara kile ududuri thina uria wa mai wi kuria Cape Town South Africa ni uguka nginya guku Nairobi tondu Nairobi igia kuri yathondekeirwo mai ma andu 500,000 umuthi Nairobi tyo makiria mandu milioni 3 no ni andu genera maikaraga kuria tutaga informal settlement kuria mahinyaniriire na magakorwo maringi gukirora kwagiriire neguo cubic meter ya mai ne kuga atia lita 3 Nairobi ni kwagaga o muthenya mai makiria ma cubic meters 255 o muthenya mutiejaga borehole mwero muhande miti mwero murore maria mamurigiceirie ni mwaregire koguo miaka ngiroka 20 Nairobi ni mugebanga ni mukaga mai ni gwakorwo na thina wa mai toria kuri bururi-ini wa South Africa kundu gwetagwo Cape Town o muthi uyu andu mararuira mai ta mundu ajeria barere akarwo thini wa thiri ikakorwo ya mai na irio iyo ni mukarwa mai na irio ni cikarwirwo thini wa thi hindi imwe Nikoguo Nairobi ni mwibange ni mwirore mumenya ni atia tondu thina wa mai uri kuo na tikwiyugithia ni uthuthuria wikitwo kuonania miaka 20 iroka ndio mugeka atia ani mai ni kindu gia bata tiga andu mahuthagia nike kegona njoroga tondu weka uguo ni goraga kaundu ndona page 20 thiho no tuthiho tondu ciri horo wa mai ndamba gwiciria horo wa mai tondu na muiritu ya kana mutundu mutumia
tawa Agnes Wahu aruaga ngundi tene agetiga niki ahijo ena mũrimũ wa TB no mũno ti TB mũtengeretie ni njohi ya ica ibango icio nyuaga Chang'a Chang'a kwao niko rugo kwa ikaraga gwĩtagwo Korogoco Coach Nairobi bicho hari igorofi yore kuniko Korogoco no gwakora hau mena mũmũ wao nona rego ndakwĩra Nairobi rĩ gwĩkaraga andũ aingĩ mũno no aingĩ matikaraga maica marĩa magĩrĩire tondũ nyũmba ta ici gũkorwo ikarwo nĩ andũ no nĩ ũndũ wa thĩna ti kwenda kwa mũndũ andũ mathiaga gwĩkara kuo nikio President Uhuru aroigire uhoro wa nyũmba njega ya gwĩkara nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa arenda gwĩka mĩaka ĩno yake 5 nyũmba ta ici ciehere gwakwo nyũmba njega na andũ maikara ũtũũro mwega mũndũ arũaga ngundi no ũhoro ũcio wathũkio nĩ njohi arĩa manyuaga njohi na mũno ici cia ibango mwĩrorere mbica ĩno ya mũtumia ũgwĩtwo Wahu warĩ mũrathime warĩ mũhe kĩheo angĩrĩagĩra no njohi yamũhanĩrie tũhũ nĩwe ũcio mũrona mbica-inĩ wanyua njohi nĩ kwĩ njohi cia raithi mũno icio gũkũ thĩinĩ rĩ kwĩ njohi iria ciĩtagwo cia ciringi 10 cia iria irugagwo na matangi ma plastic rũĩ-inĩ na njohi icio waigua to nginya ũkona mbeca baribari no nyuĩre nguo haja nyuĩre nguo no thinia na igoti rĩrĩ na nyue kwanja rĩrĩ ngũnyua wiki ĩmwe haya no nĩ anetha ĩno yaku ĩna tha ni thande nayo ĩyo kũnyura mweri ĩyo Korogoco ĩyo ngĩmane rĩ mweri mũgima ũthiaga hujĩrogwo gũthaga mũthenya ngirathi 3 cia Chang'a ndarora thero ndarikana kada ĩtagwo Kevo wa Sobiesk haya nĩ ĩkĩraga tha thimũ yaku thimũ ĩno woi ĩno kũnyua mwaka Korogoco ĩno nĩ mwaka mũgima haya kĩndũ kĩu kĩngĩ ũngĩnyuĩra kĩbandĩ kĩa bũrũri kĩha kĩbandĩ kĩngĩ nakuwa kĩbandĩ no nyuĩre mĩaka 5 ũneane tu kĩbandĩ ũtũrĩa ũkundaga nginya mwana Ngai gatiga mwana akanyuagĩrwo rĩu arabu acoka gũthiĩ atĩa ũneane mwana waku nyuage njohi Korogoco ciarega mĩtheko tondũ rĩrĩ ũtige mwana agacoka atuĩke wao ũkamwendia mwana ũcio rĩ ekwĩyoreho taũni mũhoi ebega nĩ wĩra nĩ icembe rĩa wĩra ĩni mwana kũreho taũni ahoyage gũkũ akarehera ũcio mwene njohi 5 mũthenya kana 2,000 we nawe mwana rĩ ũkahĩtũkĩra harĩa hoinĩ ũkaringa ngirathi ciaku 3 ici cia Chang'a iria itakũndoneretwo ng'ati na ngoro nĩ mwana mũnene rĩ athiĩ akandĩkwo wĩra kũndũ mũcara ũrĩa ararĩhwo rĩ we ũkanyuagĩra gũkũ katarĩ ũrimũ njohi icio cia kũu thĩinĩ cia ibango rĩ Kamau rĩ andũ manyuaga nĩkĩ niĩ ndiũĩ tondũ ti thĩna ũrakĩgũra nakĩ angĩkorwo nĩ kĩndũ ũranyua rĩ nĩ ũrahota kũgũra rĩ then ti thĩna wĩnaguo ciringi 10 ũtangĩonjorithia nĩwaigua nginya iratũ nĩ nyuagĩrwo njohi na tarikari na mũcithi koguo kĩndũ kĩrĩa kĩ haha rĩ ndũrĩ na thĩna matirĩ angĩkorwo nĩũrahota kũgũra kĩratũ rĩ thĩna nĩ rĩrĩ nĩ kamenyero addiction kwĩ mũndũ tonaga toro njoro gatamenyugĩte ĩretwo ng'ati ya ciringi 10 kwĩ mũndũ wĩnainaga atarĩ areka atĩ nĩtwa kũruta roko atarĩ araruta roko rĩu rĩ kamenyero kau addiction nĩyo yagĩrĩirwo ĩcarĩrio kĩhonia no we mũrugi nake rĩ amenye ũndũ ũrĩa ũngĩ angĩka njohi ĩno ĩngĩrugwo wega na yendio mathaa marĩa magĩrĩire rĩ na gũkorwo na watho rĩ ĩgĩthiria andũ kamenyero tondũ ta rĩu ũmenya gĩkombe kũnyua rũcinĩ rĩ ũrĩnyua hwainĩ waimĩra wĩra rĩ nona ndũkũmenyera ningĩ nĩ ũkũigua ruo mbeca cia gweterera nginya mũico wa mweri gũthiĩ gũcitĩrĩra harĩa rĩu twĩra tũtũ twa ciĩbaro ici mũndũ athiĩ akaheo ciringi 5 handũ waneo ũgateng'era ho rĩ icio nĩcio thĩna gũtirĩ njohi njega na thĩna wa ng'ania nĩ ũtonga wa ng'ania rĩu mũndũ warorire akĩona mwĩna ma stress mũno nĩ mũthumbũkaga mũno akĩmenya kũmũthondekera njohi icio cia raithi mwathi kũmũnyura mũrĩ andũ 1,000 no mũndũ nĩ ciringi 10 aramũtigĩra icio nĩ ngiri cigana 10 mũrĩ andũ 1,000 na mũndũ amũtigĩra kĩ 10 icio nĩ ngiri 10 nĩgetha atonga na nĩ mũthenya ũmwe nĩ mwathĩna Daily Nation ĩrauga atĩ bũrũri wa Kenya thigari cia gũkũ Kenya nĩ iranyitanĩire wega mũno kũgirĩrĩria tharĩkĩra tũngĩrarĩ nayo ya itoi gũkũ Nairobi
tugiria hure na tugacoberwo nginya uria marabangite ndegwa maraikete atiriri uhoro ucio ni ndu ngororete ngona we page 2 kwaja ha ni haria matugeragira hahama haria ndero ria ndio bihoritwo wega haria tugeragira tukiinuka na mukawa uria thiaga Leiden Towers urio hau na marakomboreta mukawa uretwo Delta tugi page tugi page 2 nona ngari no rone hurito bisa hau yes ngari ni ranyitikire na indo icio cia nduthuki ngari no ni mundu morandiki urahurire borithi aramera atiriri ati he ngari ihithitwo tumahutine na kundu to merti kule Isiolo County borithi cia rogwo iratengera ngithi kwariria mundu cio ari ngari ne yo ri tondu arajia kumarathana kurathukia mishinga borithi irahota gukimunyina kumuraga na iracoka irakinyita ngari yo cirahota go peace nona kunyitania Isiolo na guko Nairobi cirona kurabangitwo ngari yo kerunginya guko Nairobi ithie mukawa idi umwe irathuke kana itithuke yurage andu ingi muno ni mubango rabangitwo ni itoi na no twire borithi aitoni mararuta wira mwega aikoro ndito ni mekota gwika ado intelligence thank you very much indeed madocho maroketa mukawa kuria marariri ni marona borithi ya Central guo ihari athi University ya Nairobi na ni mwe ya iria ciria andu ingi muno muthenya maramionaga hau mukawa etagwo Leiden Towers ni marawona cukuru wa Moi Avenue Primary School marawonaga wega muno handu heho etagwo Jubilee Gardens rukoguo Gero ya maji agarire no ngani atwendete ngai atwendete muno magira na tukora tugacokagiria borithi ngatho na ndothe mo borithi othe ratwira ya tarije mundu ta inspector chief inspector Karioki uria no wa kuria buruburu na je ni shabiki witu we vege ucio ndeheraga haha muthigari na ni munene atwa mweta chief inspector Karioki wa buruburu no ngegera ha buruburu dio mugeithie njirie borithi ngira borithi umugeithie ngira borithi ndeto wale Tawikore na fangi muruko nditigira ndeto wale borithi wiko ina fangi muruko gani no abie kugeithia akoye naga mau ni nini umedeta ni ndeto wale borithi niko magaithia karatathi na baida thatu na namba ciana ikuheo iretwo pini personal identification numbers o mwana nerane kana na beo na ni wari huthiraga mathomo-ini make na ni uhoro mwega hena mutaratara warehirwo ni ministry ya githomo retwo the National Education Management System urauga ati ciana ciothe cia primary na secondary hamwe nginya na arutani hamwe nginya andu aria marutaga wira cukuru maheo na beo nigetha mundu amenyagwo na beo riu ri ni kurabatarania birth certificates iratwarwo na maandiko mangi uguo muciari abatie kuneana riu ri ni tutire twagira birth certificate ya ciana no ciana twatwarire cukuru umuthe niguo muthenya wa muthia kuna andu marauga kuongerwo nginya mweri 30 March ona kuongerwo mwaka mugima no gakora andu matari magira niguo toridu tengeraga gwatuka Kamau thirikari ndikongerere ni umuthi na ni umuthi na beno kugiririria riri kama eno gutuma atiriri tukamenyaga wathomire kuma ha nginya ha ango wambiririe na thariri na be ngirukire nayo gathi nayo kaigira nayo university na ari koro nginya na be no ituike niyo igakoro yaku ya kibande wagura ngari ikandikwo agura mugunda ikandikwo yes woya kura ikoro niyo namba ya gukumenya na ruraya niguo kuhana ona ni njugaga atiriri Kamau kuringana na tuhana no remira iko na agano ya iko no ni tuko registration ni kuratarano kwagire gutarano next year kugitarano ni no ndimere moke matwe irore ithuothe mundu irore icio na twendikire njoroge ni wega mauni macio ni mega no ithuĩ twĩna makuhia ciana ici tũraciara no ciana ici icio no cianji ũguo cigena na mbeo nigetha ona mwana agura ngari ri etio tireke ndiko KCL ikandikwo na mbeo nigetha tutige macindano maya ma namba njeru ya ngari niguo haya kibande kia mwana gikandikwo na mbeo athi thibitari ni na mbeo ciana ici nini no ithuĩ ni twakurire tukukura twĩna makuhia ni tugukararia maundu no ciana ici nini kana gakuma miaka 5 coka nathi mekiro maundu macio kabisa kwa maoni mako page 9 ri makahe muthurie page 9 how yes kuri aditari ni ya Kenyatta he muthurie reto job uko uhoro cuma nitohe ni wangu wa Mwangi mohore ni maitu mathi na ashara arathire gutwara mutumia yake thibitari mutumia yake twa mahatha atwara twake twa mahatha thibitari ri na ile batike na mutumia arona mutumia gide kire mutorie nona arahota gukua mwana omwe Ndirucio rera mundu marona ige ko thibitari atiriri nyitira mwana uyu we
ndonye mutumia wodi mwana ko amwirigia hau rumaitia na mao ni ure mwana ndwe niorire muthuri aranengera mundu atoi mwana tondu mararagia riri in their local dialect mararagia gikwao giko ni kijaruo ha tutikohitha no ti mundu oye aramune mwana itigo tuthie page yo wege okay ni harito muno ni horo ile 12 no mwana orite muciari ucio ru arari muthuri ucio arari gwatiriri ndainukari kana tondu mutumia ucio ngi thibitari ri ngumira atia mwana ucio ngeha ucio ni muthuri Kimore page 12 Kirinyaga kuna demu ireto ya thifa ya gota gukwama nikeni kuna andu mathite igoti ni makiria mandu magana meri Kirinyaga matio marariho bia ciao marauga migunda yao ikamagana matano ma 60 iria maneanire nigetha demu ya thifa ya kuori na demu ni rakona bilioni 20 tiarehe balance ya 2.3 billion koguo ri mwathi gwaka demu migunda-ini ene mutarihite ene niki okay mari 1.9 billion magitiga sheji ya 2.3 billion marenda marihwo nigetha demu ino igutwo thifa yaku mathitangite kwitukira kiama kio kiretwo Kenya Dam Association na marauga migunda yao ndingiurira uguo koguo komatikuriho ni mathite igoti-ini waki wa demu yo urugame good karatathi ka mwisho ni ndona inine makinya wira wa Chief Justice wira wa mundu wakua ngoro uguo maragaro iga nukurikana Secretary General wa Jubilee Raphael Tuju agitoma marua akiuga igoti ria gakwira ora no ricina bururi riu mucirithania munene David Maraga arauga uyu wira ti wa mundu ina ngoro ti wira wa mundu wa ngoro huthu wira murito athengio muno cukuru wa muhoho ni gucokia mwana thutha wito kwaria muthenya wira unconditionally aracokirio unconditionally na ndakahurwo kiboko na kimwe to tiko yara yete aroeta mugatane kuhuta haya tuthome ndubiri kama wewe ungetika mwalimu vogethi atia igaro regeke ko mwana oge gakunyu ahigo ndakahurwo atakititie haya jogwa ruceroria uria kama uke more ne kuga atia haya ni mwamura gati tago masho wa mwazi Right King Phillips araiga wo Kenyatta hospital tikitiri maria maithori na kigireko kuri muingi nikugena urugamiriri ukumurika horocio Sarafina arakena muno muriega kiroko Sarafina Max ngeitheria rangi wa besha muno ni angenagia muno cha zero gomeja rangi arauga muthuri muini aranjira muthuri ucio kuneana mwana ni mahitia mwana ti madathi kana bagi na kawango aretwe hamwe muno ndagira na muthuri na hinyare athianyitete mwana uyu na atore mutumia ekio ndauga ni muthuri Kimore ogena atia mundu toi mwana Faith Karibi araiga Kenyatta ni kweshimore ile tariu baba ni erega kuyerwo thimu kuo no taruko ni mutumia morane anita mwana ri koro ni mutumia orane anire mwana ri ati ni matriki hariro ati bioi ru ni muthuri orane anire mwana iko ni mutumia haro regire muci ucio Ampe mwagine ndono le raiga Lucelong chikide da kuona mudogo to ndungo jai mwenye raiga pinio ni guteithia muno njoro kawango arete hamwe muno pirite hiwa kaiga githika ina kamau kahaweste hamwe muno na ke mudogo to masao laba nekega mwena kamau gekuyo igire atirire muremo ni ndogo augaga nja mahiga nasa kwao gutiragurika kuvyovite kuvyova na kahiyo gata mukanori eguo neguo kahiyo ri ohega muno ni gego gutamana ni waro akanora mundu roga atiriri bururi yo ni twamenyerire kuguthukaga ndaika ya muthia ithu wothe ogaikara miaka 13 na mwana na nduru wa mugeria birth certificate omothe ni gwa aguthuka kugira thirikari ndikogere ihinda yes ate kai governor tigirete borithi nero anyitwa jaroge maishini mako asa na digienda nero akuruhana na borithi hede twali ya doka kudigi gwafunga na ume kwanza nigwetetera na nije mudo gweteitha wa Afrika no alirikana ida Afrika kuri agatina no alirikana funga na ume kwanza ni guruhanete na thigari maita maya meri no ni demo nini ti demo nene hede ya wakinyiro gekinyo neo kuri ya Karoli Stadium mushamani wa Moi 1992 hede ya Multiparty
ni ndio mwale marehire kiria democracy uri kama wewe wewe ngutigira gatukorite na idege ugikorwo twikabe na kuri chegi ni uri anake mumira hawaini riu ni ndia menya ni kingigwa bete kahando ngithi kwirorera ini kiharia ni madigure nyahunyo ya ngongo nyahunyo ya udhiru nyahunyo ya ngongo ikiharuka nginya na guku egicoke githiurutiria mwiri ni ugo ndaiguire ndi mubiri ndegwa na andu acio riu ri he mundu ungi wa kugeithia etagwo Rose kuma Ikino kwanyu na rauga turore uhoro wa Embakasi ranching ya Embakasi ranching ro atakuhingwo haya ni kuringana na watho wa thirikari andu ni marandikithio nigetha ene getha kamamenyekane tondu kambuni rorete kuhingwo na hena rugano runene muno Embakasi ranching rufatire munene waku kana tongoria amwe anyitite ni Nota mwite Njeroge Taroro ndungirore hau Kaina ka float kuu ni kama Muzi ndirabe nikahwa gatheri mirore ile je muno ndo andumiriri ciaku mundu wetwa Benard Ngirera njira niramakire ni kuigwa governor eta tineramanyire uria witagwo ria gubatithio na mwitagwo ndu mwe nake ndikuri gweta ringi haya Gideon njaragia ciaraiga ngeitheria Kamau turirie governor wa Nyandarua na MCA weru kugutiri kure kundu gwitagwo Madaraka village gutire na kiria matire maana transformer kogo governor wa Nyandarua na MCA weru wa Weru ward araiga mani mekwenda thitima mundu gwitwa Agnes Nyambura wa Mwangi araiga rungaitwe hamwe muno thiko ici abathi certificate ni ciongererwo ni mundu gwitwa Jeff na Njuguna irungu wa haitagia kaiga gukunya huru turamunyita wega biu kinya ngari enyuagirwo njohi gathira ukwenda watho wa njohi ukwenda watho wa njohi rumio wega na gukugutu njohi enyuagwo mathaa mothe ni kugie na crackdown na maratathi ma menyore mamira tondu mundu akorwe muri akanyitwo haya igere tu turekie he mundu roga migunda na mbeca ciothe cia NYS ni cokio na aria mekire mehia macio mwero makinya make watho iyo ngene gitawa wa miharati arugetereire muthe bogwa muno ni uyu wa marori nigetha acokie ciuria kuringana na uria itarie na kuiga muthe bogwa ni aragia wega mwetereire kuigwa uria ukorwa gitetera andu a marori haya Tiriza Michelle kama urega geithia kama muno guku gwitu tuition no turihaga na ciana ndicikaingatwo ni undu wa mbeca icio ni tukurora niko ku ciana iretio mbeca na tuition nemenye wanyitwo wiragwo kanyoni gakwe hitha iko ni we mwarimu na gwaku ni ukona tuition hindi okanyitukio ndukanagia thirikari ni irakumena kanyoni ga futafuti niko keni na gaja ando na mundu gwitwo Timo wa Sani arikitio kinya uko thini wa studio maturigiririe cigano na cia muthunguzo mucoka muingire na Nicholas ni wa Bogonya munego mweterera nigera turuka nake ijari ya igire turu horo wa kambuni cia gwithondekera guku kana kambuni iria iriganda cia guku bururi-ini cia gukuria mawira niguo ni wajuria no gwati nyugo thuthuria umenya ni ki umuthi wa mbere tukengia tafaria ni nguria ndi mundu mukenu ni undu wa kuhe muoyo ni Ngai wakeri ni ndironire atiri bata wikara maisha na stress kaba gukena niguo waikara na stress ire guthira kaba wikara gwe mundu mukenu mundu mucaja muku na kwaga kuwa maundu no ritu tondu wa makuwa no ritu ri kurito hia maundu nditeitheka okuwa maundu no huthu ngwihoka ni hari kakarugano kari turi hoka hena ka iri kunene na omosari ngwe kari re